O kuma mũndũ wa ngũkũ ĩmwe nginya arĩa marĩ na ngũkũ magana othe makũgomanĩte Kamagut handũ hoĩkaine ta kambi ya kuku kĩrũgũrio-inĩ gĩa thoko ya ngũkũ. Mĩaka kĩhĩri mĩthiru mũnini wa President William Ruto arĩ ũmwe wa arĩa mendagia ngũkũ handũ haha, no ũmũthĩ agũcokete ho na ũhoro mwega na wa kĩguni kũrĩ onjoria aya. Tangu niondoke hii kuuza kuku hapa, wengine waliendelea, si namna hiyo? Na leo tumekuja kuweka msingi sasa, kwa sababu hii kuku ni biashara. Ruto akiuga kũgacĩrio gwa thoko ĩno nĩ kũracangĩra harĩ cioneki cia thirikari ya Jubilee harĩ kũhe Akenya irio cia kũigana na gũkĩria iganda. Hii kuku iko hapa ni chakula, nyama yake ni chakula, mayai yake ni chakula, na pia ni biashara. Ile pila ya pili ya industrialization, manufacturing, value addition, ndio tumekuja hapa ijulikane ya kwamba ile value addition na manufacturing tunazungumzia sio factory ya simiti peke yake. Rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũnini wa president, onjoria aya no mahingũrĩirwo gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩrĩ na thitoo cia barafu kũrĩa metĩkĩrĩtio gũthĩnjaga ngũkũ ciao hatarĩ na marĩhi. Sasa nyinyi kazi yenu mutatafuta kuku ya kutosha, kama inawezekana kuku 1000 ama 500 kila wiki, mutalete kwa slaughterhouse, tutawachinjia na tutawawekea kwa cold storage. Nyinyi mtafute soko polepole. Tutawasaidia wakuwe na cooperative na pia tutawapa mkopo kidogo, wawache kufuga tu ile kuku ya kufukuza fukuza nyumbani, lakini pia wafuge ile kuku ndio wasalishe kwa wingi kwa muda mfupi. Na ota thoko ĩrĩa ĩ ngumo ya mbũri ya Kimalel kaunti-inĩ ya Baringo, thoko ĩno ya ngũkũ nĩ ĩrĩkoragwo na thũgũrĩ ĩmwe nene o mwaka o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.